Ruhonge rwa ugendi bururi-ini rukoretwo hatĩka-inĩ kuma gũtuthũka kwa homa ya COVID-19, homa ĩrĩa yacũngĩrĩirie kũrũgamio gwa thabarĩ cia nja wa bũrũri o ũndũ ũmwe na mũkana wa andũ gũkũngutanĩra. Naona thengia ya ũritũ ũyũ wa ugendi thĩinĩ wa bũrũri, kaunti ya Naikuru ĩrĩ na wathi mwerũ wa ugendi thutha wa kũhithũkio gwa kĩrurumo kĩerũ mũtitũ-inĩ wa Ndũndũri, kũrĩa makĩria ma andũ 100 kuma matũra ma Naikuru mambĩkire thabarĩ ya gũthiĩ kũrugũria na kwĩyonera kĩrurumo gĩkĩ. Mũthafara wa ngari cia ugendi wahũrwo cabi taũni-inĩ ya Naikuru na gũtiga mũingĩ wa matũra marĩa ũgũtuĩkanagĩria ũgegete. Na thutha wa ihinda rĩa ithaa rĩmwe, thabarĩ ya kũingĩra mũtitũ-inĩ kũhũthĩra magũrũ yanjĩrĩria, kũrĩa o mũndũ ambire gũtugwo na mbembe ya gũtherũkio. Thengia ya ũtenderũ na ũkunderu wa njĩra mũtitũ-inĩ ũyũ, rĩera rĩhoreru rĩekĩra mayũ ma mũingĩ ũrĩa gwĩkinyĩtie na mũthia mekinyia kĩrurumo-inĩ gĩkĩ. Mũharũrũko wa maĩ na ũraihu wa kĩrurumo gĩkĩ ũgĩtiga mũingĩ ũyũ ũgegete, o mũndũ akĩenda kũhũrĩrwo mbica haha. Ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ haha ũmũthĩ na kuona ũrĩa Ngai ekĩte, nĩ tondũ our things are beautiful. Niĩ ndiĩ ndona falls Naikuru County, no Ngai nĩ ateithia nĩ twagĩa na falls. Kũringana na David Mwangi na ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ene mĩkawa na ũgendi Naikuru, mahithũkirie kĩrurumo gĩkĩ kũhĩtũkĩra riboti cia mũingĩ na rũhonge rwa ũramati wa mĩtitũ bũrũri-inĩ nĩruo Kenya Forest Service. O marona tarĩ maĩ, no kũringana na niĩ nĩ kĩrurumo kĩrĩa kĩ hakuhĩ na gĩkĩ gũkũ Naikuru, kana kĩrĩa kĩ hakuhĩ na Naikuru no kĩrĩa kĩ harĩa Nyahururu gĩtagwo Thompson. No rĩu kuma andũ acio moka aona Wasco gũthondeka maĩ kũrahingũka nginya ndemu ĩno, nĩ twamĩonaga tũkonera maĩ tũrĩ o kũu kuma tene gũkũ ndĩ na makĩria ma mĩaka 30, koguo maĩ maya matũrĩte maitĩkĩtie ũguo tũkamonaga tũrĩ o kũndũ kũnene, no thaa ici nĩ maitĩkĩte. Nĩ kĩrurumo mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũrauga ũtakoretwo na ũmenyo wa atĩ no kĩgucĩrĩria agendi na njĩra nene. Na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ ũguo tuonete ageni mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ ti kaingĩ mokaga. Na agatũmbĩra kĩndũ gĩa bata, kĩndũ tũrĩũkaga kwĩrorera na kĩndũ yani gĩtangĩereweka. Mawĩko ma Ngai nĩ manene. Thengia ya icera kĩrurumo-inĩ, kahũa kauma kerũ kũrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ na ũrĩa ũtigirwo ũkinyotera icera ta rĩrĩ makĩria. Twĩna avocado haha, twĩna managu, twĩna kabici, twĩna dania, twĩna indo nyingĩ mũno, koguo nĩ tũkũgunĩka. Tondũ rĩu ndĩ haha nyumĩrĩra, koguo rĩu nĩ ndĩrĩkenaga nĩ tondũ muoka mũkangora na managu ta marĩa mũkangũrĩra, gĩtiguo market itũ ĩgathiĩ na mbere. Nyitanĩra na niĩ mũthenya wa rũciũ haha Kameme TV tũkĩmũrĩka mĩario ya honge citiganĩte cia thirikari ũrĩa marongoreirie kũramata kĩrurumo gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma Kabatini, kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.